Ngai nĩ aramenya maũndũ marĩa mothe tũrabatara, no tũkamba kwĩnyihia mbere yake, tũkamwĩra mũthamaki mwega, nĩ tũkwenda wendi waku ũhinge. Tũteithie gũgũtungata, tũteithie gũgũthathaiya, gũkoinagĩra na manaroho, tũteithie gũgũtũrĩra, tũteithie gũgwathĩkĩra, tũteithie gũkwenda, tondũ nĩ tũrona Solomoni ona atanakinya haha ha kũhoya, nĩ amenyete njĩra cia Ngai, nĩ amenyete gũthathaiya Ngai na njĩra ya magongona. Ona marĩkania na Ngai hoya-inĩ rĩrĩ, athire o rĩngĩ gũthathaiya na kũrutĩra Ngai magongona. Haleluya. Na koguo ona ithuĩ makĩria na mbere, ona thutha wa mahoya maitũ, no nginya tũmenye gũthathaiya Ngai, no nginyagia tũmenye kũmũtungata, na no nginyagia tũmenye kũmwathĩkĩra. Tondũ wona twamwathĩkĩra, maandĩko magatwĩra atĩ mũngĩnjathĩkĩra na mũrũmĩrĩre mawatho marĩa ngũmũhe, ona inyuĩ nĩ mũrĩrĩaga maũndũ mothe mega ma thĩ. Isaia 19:9.